Andũ a Gatunyu mũrĩega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ twerĩirwo na nĩ kũhingĩte, kana itiguo, na tondũ nĩ kũhingĩte maingĩ tũtikwarĩria haha, tũkwarĩria harĩa kĩharo. Koguo njoe kamweke gaka na njĩra ya mwanya nyambe nyamũkĩre ngavana witũ itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ wondi ya Mũgumo-inĩ. Kaũndũ ga kerĩ tũcoke tũmwĩtĩkĩrie rĩu atũhingũrĩre kĩrĩa aratũreheire, kana itiguo. Karibu bwana gavana. Haya, thank you muno. Tadome Murang'a County Government Gatunyu Smart City Program inaugurated and initiated by His Excellency Irungu Kang'ata, Governor Murang'a, and Father Alex Wanyika, MCA Mugumo-inĩ. Haya, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Njoe mweke ũyũ gũcokeria ngatho MCA wanyu ũgwĩtwo Father Alex andindĩkirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ Smart City ndĩratwara kũu kũngĩ nĩkĩ kaitangĩrehe gũkũ Gatunyu, akĩndindĩka nginya eroka. Twĩ hamwe ndĩmwĩre ndĩrĩkĩte, ĩtiguo ndĩrĩkĩte, no tuoka tondũ twĩna festival haha tauga tũmĩ launch na nĩ njũĩ andũ aya nĩ makũmĩrĩkia ica ikuhĩ. Hau nĩ hega na nĩ ndĩrona nĩ maruta wĩra mwega mũno, nĩ ndĩrona kwĩna wĩra mũingĩ ũtigarĩte, ona ũcio ũtigarĩte tũkũ ensure nĩ maũrĩkia nĩgetha gũthakare Gatunyu. Hau ĩti hega na njuge ĩno nĩyo taũni ya gatatũ thĩinĩ wa Gatanga gwĩkĩrwo Smart City. Twanjĩrĩirie na Gatũra mwena wa kũrĩa rũgũrũ nĩma, tũgĩcoka tũgĩthiĩ gũkũ Ikamba kũrĩa Kaguku Kĩanda Ithanga nĩma, rĩu ya gatatũ nĩ gũkũ Gatunyu na njokerie ngatho MCA wanyu kũndindĩka ũhoro ũcio. Na to Gatanga, kila mahali Murang'a twĩkaga maendeleo mathiĩte ũndũ ũmwe, na ndĩna mũgeni ũgwĩtwo Professor Kivutha Kibwana. Wasalimie kabla twende in the next. Asante. Wapi makofi wa Professor Kibwana? Watu wa Murang'a hamjambo? Hamjambo tena? Mna furaha kwa Smart City, kwa gavana wenu? Hata mimi nina furaha. Mambo yale tulikuwa tunafanya Makueni naona yanafanywa Murang'a hata zaidi. Kwa hivyo hiyo ni jambo kubwa. Nimesikia habari ya vijana, ile youth service, nimesikia habari ya hospitali, habari ya elimu. Kwa hivyo huyu mimi nikimwangalia naona huyu ni kama Matiba na Kibaki wakiwa combined. Kwa hivyo nimefurahi kualikwa kuja kuwa na yeye kuangalia kazi yake, na namtakia kila naheri. Najua atatembea mbali Kenya hii. Asanteni. Haya, nĩ ũndũ wa matha tũthiĩ harĩa tũthũngũthe ndagĩka cigana ũna, macio mangĩ nĩ tũkwarĩria. Hau nĩma, asante. Gavana. Ai. Yes.